Am I talking? The other power that rules the world is the political power. The political power. And the politicians are here. Thank you, Muno, Governor Kuona. Niĩ ndiroi atĩ Raila nĩ aracokire thirikari-inĩ. Ndiroi. Until when I arrived on Friday night, na ngĩheo irio nĩ mũtumia wakwa thaa ithatũ nĩguo ndonire atĩ Raila ningĩ nĩ acoka thirikari-inĩ. Rekei ndĩmwĩre, niĩ no nyende mĩoyo mĩingĩ ta ya Raila. Mĩoyo mĩingĩ ta ya Raila. Na kĩũria kĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ gĩkĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma Moi athiĩ agacarie Raila? Nĩkĩ gĩgũtũma Kibaki athiĩ agacarie? Nĩkĩ gĩgũtũma Kenyatta athiĩ agacarie? Na nĩkĩ gĩgũtũma Ruto rĩu acarie ũ? Raila. There is something special in that man. See it. Simple. Because by having Raila with you, you have the whole Luo community with you. Rĩu inyuĩ Gĩkũyũ rĩ, no mũngĩrũmĩrĩra. Gũtirĩ. No mũngĩrũmĩrĩra. Mũretuthũrĩire wanyu mũramũtuthũra nginya mũranina. Rĩu ndĩrorete ta mũrorete, kũretwo wa Nyororo, wa Mũnyoro. Rĩu ndĩrona ningĩ ta mũraima kuo. Rĩu mũrathiĩ ku inyuĩ. Ona gavana ũyũ wanyu no mũtuthũraga, na nĩ wanyu wa gwĩciarĩra. No wanyu wa gwĩciarĩra, na no mũratuthũra. Ngai amũiguĩre tha mũno, endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani. Political power. No gĩe ndũgũ na nene ũmageithagie. He mũndũ oigire sinodi-inĩ, arĩa mararĩ sinodi-inĩ makiuga atĩrĩ akĩaria, no ũhoro ũcio ũkĩhũrĩrwo rũhĩ rũnene mũno nĩ andũ atĩ bishofu nĩ ũndũ wa ũrata waku na president no tuonekana. Yuga Mwathani arogocoka twĩ ndũgũ. No ndiũĩ rĩrĩa njĩrĩgĩte kuona Ruto kana kwaranĩria nake, no mwĩtĩkĩtie inyuĩ twĩ ndũgũ, na ndingĩkana twĩkĩ akĩrwe president wa Kenya, na gũtirĩ ũngĩ. Mũmwende kana mwage kũmwenda nĩwe kĩ, na nĩ tũrĩbatario nĩkĩ. Mwende kana mũtiende no mũrĩenda Kĩmani wao wa Matangi, mũrakĩmwĩtĩte wake. Tondũ nĩwe governor, kana tiguo. Are we together, people of God? It is so important to be connected with the political power. And that is what Pastor Tim Mwangi says. It is not possible gũikara ũtarĩ na political power. Rĩu ndĩraiguire governor, na tiwe ngũgĩka, ona ndigũkĩũĩ nĩ aroka niĩ. Atĩ nĩ arathondeka tũbarabara tuothe twa gũtonya kanitha-inĩ agĩkĩraga kambũrũ. Inyuĩ nĩ mũreĩkĩrĩire. Ithe rĩu rĩa kũmwĩkĩrĩra. Nĩ ũkaga gũgagera atĩ tondũ karĩa kĩrũrĩ Kĩmani wa Matangi. Ndũgĩthame ũthiĩ Nakuru. Mwendo wakwa thĩinĩ wa Ngai. When you are connected with the political power, you achieve. Are we together? You achieve it. Lastly, power ĩrĩa ũbatarĩtio nĩyo nĩ the economic power. The economic power is so important. And that is where I'm heading now. I'm sitting down actually on job. Tondũ mweri ũyũ tũraiga atĩrĩrĩ, tusukume injiri na shiringi. Na noguo mũkahunjĩrio Sunday, na noguo mwahunjĩirio Sunday. Because it is our theme for this month. Tusukume injiri na nini? Na shiringi. Tondũ ona wĩna wĩtĩkio ũtarĩ na shiringi, injiri ndĩngĩka atĩa? Ndĩngĩthiĩ na mbere. Lazima tusukume injiri na nini? Na shiringi. Nĩgetha kanitha ũyũ wĩkĩrwo ndirisha no mwaka kũgĩa na kĩ? Na shiringi. Na nĩkĩo ithomo ritũ rĩa mbere riugire atĩrĩrĩ, Ngai agatwĩra nĩ mũnjiĩte. Nĩ mwĩkĩte atĩa? Nĩ mũnjiĩte. Mũkoria tũiyĩte atĩa? Na kũrega kũruta gĩcunjĩ gĩa kĩ? Gĩa 10. Mount Kenya South Diocese, out of the 40 dioceses iria ci Kenya, gũtirĩ diocese ĩngĩ ya Kristiano aingĩ, na gũtirĩ diocese ĩngĩ ĩ ũtonga mũnene gũkĩra diocese ya Kiambu. Na wĩra wa ma
Koro nĩ mũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 tũtingĩgeka harambĩ kanitha ũyũ. Tondũ rĩrĩ, if we are only faithful in tithing, tũtingĩgeka harambĩ. If only we are faithful in pillar giving, we shall not do harambes. If we shall be faithful in covenant giving, nĩnjũĩ nĩ mũkĩte kũruta ũhoro wa covenant. You would not, people of God, gwĩka maharambĩ ma tũtindaga tũgĩka. If only we are faithful in thanksgiving and the free offering ĩrĩa mũkũruta rĩu ndaikara thĩ. Wakaga kũrehera Ngai stage, ũgakorwo ũguo twĩte kiumia kĩgima kĩrĩa ũgũka kũrutĩra Ngai. Tũtingĩkaga harambĩ. Tondũ rĩrĩ, nĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai. Kana no tuge tũtirathimĩtwo? We are blessed by God. Tũrathimĩtwo nĩ Ngai. Ndienda gũkũrĩkĩria na gũkwĩra atĩrĩrĩ. There are two powers that you need. Wa mbere, the power of mind, which is very special for you. If you have a positive mind, you do positive things. You have a negative mind, you do negative things. Hakiri ciaku cingĩkwĩra wĩ mũtongu, no gũtonga ũgĩka atĩa? Ũngĩũkĩra rũcinĩ hakiri ciaku cikwĩra wĩ mũthĩni, no gũthĩna ũngĩka atĩa? The power of mind. Ũrĩa meciria maku makwĩraga. Ũngĩũkĩra wĩtĩkie atĩ ũmũthĩ nĩ ngũ-achieve, you shall. Ũngĩũkĩra rũcinĩ uge gũtirĩ ũngĩ ngũ-achieve, you can never achieve anything. Are we together, people of God? The power of what? If you have a dirty mind, you do dirty things. If you have a clean mind, you do clean things. It is as simple as that. That is the power of mind. And the second power is the power of money. Ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ mbeca citirĩ bata. Ndũkanahenio. Niĩ rĩ, nĩ hoyaga Ngai mũno. Ndakanetĩkĩre nyuma thĩ ĩno itarĩ mbeca icio cikoragwo na anene acio makoragwo menacio. We okorwo ndũgũcienda ikara. No niĩ nĩ hoyaga Ngai. Tondũ rĩrĩ, ona ũgĩtigĩra ciana ciaku Ngai rĩ, citigĩre kĩndũ. He karũimbo itĩtĩkanĩtie nako kaugaga, ona ingĩaga kũmũtigĩra kĩndũ rĩ, nĩ ngamũtiga moko-inĩ mau. Ũtanatũtiga moko-inĩ ma Ngai rĩ, ta tũtigĩre kĩndũ. Tondũ ithuothe tũhoyagĩrwo tũtigwo moko-inĩ mau. Are we together, people of God? Ndigĩre mũturi wakwa na Cege na Wanjikũ kĩndũ, ona ngĩmatigaga moko-inĩ mau. Ona Bibilia yugĩte atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgatigĩra rũciaro rwake kĩ? Inheritance. Are we together, people of God? Na niĩ nĩ ndĩriragĩria. Gũtuĩkaga mũndũ atongaga na mĩaka 60, ũngĩkĩria 60, tiga ũrĩire charity, ndũrĩ na chance ici cia gwĩka atĩa? Cia gũtonga. Niĩ na 62 no ndĩrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro. Ndĩrĩ ona kĩ? Atĩ no ngeka atĩa? Icio cikoragwo na akemani wa matangirĩ. Ona niĩ Ngai no akahe. Are we together, people of God? Tũgĩage na kĩĩrĩgĩro every morning. Atĩrĩrĩ, my tomorrow will be better. Na gũciarwo na thĩna, tiguga ũgakua na kĩ? Na gĩthĩna. Mweri wa kerĩ tũraragia ũhoro wa kĩ? The game? The game? Na tũrona Ruthu arĩ mũngania wa mbembe, no agĩkinya rũciũ agĩtuĩka mwena kĩ? Ĩra nake Ngai agũcenjerie game yaku. Are we together, people of God? May God change your game, and may God change my game. The power of money. Ona Saitani rĩ, akĩgeria Jesu rĩ, amũgeririe na kĩ? Na mbeca, akĩmwĩra angĩkorwo no wĩke atĩa? No ũnyinamĩrĩre. Indo ici ciothe no njĩke atĩa? No ngũnengere. No ira wa mana nĩguo njũrire ciana cia Sunday school rĩ, indo icio ciarĩ cia Ngai kana ciarĩ cia Saitani? Nĩwe gũtirĩ mũndũ wĩ maheni ta Saitani tiga mũmwendete. Saitani e maheni mũno. Agakaiga indo ici ciothe no ngĩke atĩa? Na indo ici ciothe nĩ ciaũ? Nĩ cia Ngai. Na angĩkorwo nĩ cia Ngai na mũthikĩrĩrie, nĩ cia ciana cia ũthamaki.
nĩ cia ciana ciao cia ũthamaki. Na rĩu renti ĩno rĩ, ndagũthaitha ũhoye Ngai atĩrĩrĩ, Ngai ndũkandige harĩa ndĩ, ũndute haha ũndware riri nĩkĩ ũcio ũngĩ, na ndikuma haha ũtekĩte atĩa, na ũririkane kĩrĩa ũkahanda nĩkĩo geka atĩa, na ni lazima tusukume injili na nini na shilingi. In the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. Amen. Yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, eneza habari humu duniani, yupo mfariji. Thank you Muno kwa Pentecostal muhuje korwa kihujira wo. Sit, speak, bishop speak. Na bishop witũ nĩ atuhunjĩria. Kaiti kare hanini. Nĩ tũkũheo tũtongorio nĩ Trinity Voices nigetha rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũheane offering. Bishop, I was requesting as they do the offering, we be preparing the element na sign certificate tulinge nyoni taigire na ihiga rimwe thutha ucio nĩ ngumana tũgwĩka. Rekei tũrũgame nigetha Trinity Voices rĩu tuohore mĩhothi. Mũririkane twĩna harĩa tũkũmũhe handũ ha gwĩka kũruta mbia cia kũrĩkia kanitha, twarikia maũndũ mangĩ tũtigatukanie maũndũ, twenda gũthiĩ tũrĩkĩtie services iria tunacio haha mbere, tũkĩhoro Thanksgiving na kũheana indo cia kũrĩkĩria kanitha na tũhothe wegega tũmatamatie. Rũgamai nginya rũgamĩrĩrire mũkũhotha ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩmĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩkenama. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nacio nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara